Orere mihang'o ya utarani irathie nambere guothe bururi-ini, aikari a Hato Kinale kaunti-ini ya Kiambu nimeregete gutarwo kuria maugite amwe aria maramatara matamoii na angi maumite family-ini ya munini wa cibu kuria maugite ungumania ni wahuthikire mihang'o-ini no. Na tondu mundu ana haki yake ya gutarwo ni andu aria harari na akorwo gutigutarano ni andu harari tutigutarwo bado tondu sub chief andikite andu a family yake kuragirwo andu na kou angi arimwo secondary na kou na tia guku acio nio maraheo wira tukoria na kia guku arigu mathomete ona kwina ma university matirio ingi muno no matiraheo wira. Oho aikari aya ni mongereire kuuga ati mihang'o mingi ya githirikari ta woyani wa huduma namba na ithurano ona thengia yao kwiyandikithia ni marenda wira ucio matiheagwo kanya undu uria makomithitie na njira nene. Ona iyo ya ritu riari andu acio mandikitwo hindi no hindi wengi makahe acio angi nafasi na nduri hindi ungikorwo ni mundu mugeni. Mwena-ini wao cibu na munini wake ni mareganite na riboti ino kuria munini wa cibu igite wetiwe wacaguraga indi ni panel yari kwa DC. Complaint icio maroiga ati angaru amaroyana tia guku ni njui ni aguku na ikohe murutare wa guku ri muno wakwandikire ritwa kwire ni rina no kuria moeirwo ni panel ire yathuranaga kana ire yoyaga kuria kwa DC. Ona thutha wa mihang'o ya gutarana kwambiriria muthenya wa ira guothe bururi-ini, aikari a Kinale Hato guku kaunti-ini ya Kiambu ni merumite kinio matigutarwo amu mihang'o iyo iratabanio ni andu matoii. Ngiribotera Kameme TV itura-ini ria Hato kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro.